pikipiki image na ile kwa regulator. Na riboti iyo kuma county ya Embu egi atwarithia andu thigũkorwo makiandikithia na kugia baji niyo iragitutwara bureki kana iratuika maketũiko tugiikirio ro hanini ngai kuririkania githie na mbere na kwaraniria nani kugerera nenda citu cia ukinyaniria gwa Facebook ne @muthingi TV ono ngigirioka kuria kwa Instagram ona Twitter tukiri okuo wagikia like yaku na comment yaku ni tuiko tugikura ningi ono ngikihũthira account yakwa ya Facebook @Murugi Jobo ngedomera ndomereri yako ni tugikorwo tukiaraniria no idijitikiria ngigoro ngigikirio ro hanini ndugathiore mitambo yo ni amunide yagicokereria na mangi maria tugikuhariirie gukomereria Muthingi TV Gikunjuro kia mohoro. Ngefidine muremi muramati Ngefidine kikere kwa ukara mithi kana wakana tha inyanya Ugakoragwo na nie niguo kubundithie maingi uhoro wa uremi wa irio Urio kuiga ng'ombe na ngoko na nyamu ciaku wega urio kuhota kunyitanithia technology niguo gote kuona indo iguguteithia uthie na mbere na urimi ukurehere mbeca tugie na mwago twikenere tugithomaga na mundu gucoma njoroge gatundu ni undu gibindi kiretwo ki murimi muramati Ehihi nioe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Nioe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Kihoya kihoto kioneke. Tafarira-ine ya watho kigeri-ine tugakuhe kahinda ga kuria kiuria na gutuhe woni waku. Uguo ni ona mangioka no ndimatemange ona thirikari ikirire nyitanagira nani your lady waitherero wa Njoroge thiine wa tafarira ya watho kigeri-ine tuthome na tuhige hamwe ici ciigie watho orodumwe na kihoto guko kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Gukenare ni aria mari na kieha ni gukorwo ni makaninirwo kieha ni undu wa gucakaya na aria matigitwo ni endwa ao. Riu ceceni ya Muthingi TV ni irakuhe kamweke ga gutangathithia kimenyithia kia mwendwa waku. Araniria na ithui kugerera email nio sales@lookuptv.co.ke kana kugerera namba ya thimu nio 011-043-0158. Nao endwa aito maroma ma kwega kuraga. Na ni twagicokereria ngai kunyita ugeni oro ringi niguo twiko tugithie na mbere na maria tugikuhaririirie guku metha-ini ya Muthingi TV Gikunjuro kia mohoro na riu ndirakenda tukirongoreria riboti igie
ruhonge rwa tiba na nĩ atĩ ruhonge rwa uthuthuria nĩruo rwa tiba ũmũthĩ nĩ rũkĩrekereirie riboti ĩgemaine na moni ma mũingĩ na makĩria igũrũ rĩa watho wa kĩgĩna makĩria kana o ũndũ ũmwe na waki wa nyũmba cia raithi ũndũ ũmwe na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Riboti ĩno ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrekererio kiumia-inĩ kĩa mũthia wa mweri mũhetũku, no na thengia wa thirikari kuga atĩ nĩ ĩkorirwo ĩgĩkinyanĩria kana gũkorwo ĩgĩkinyanĩria mawoni ma mũingĩ ndereti-inĩ ya kĩgĩna. Riboti ya kambuni ĩno ya tiba yonanĩtie atĩ aingĩ ao nĩ mareganĩte na watho wa kĩgĩna makĩria igoti-inĩ rĩa waki wa nyũmba cia raithi. Purpose of this budget, the first budget under the Ruto administration. And we read out 4 choices: to raise revenue, reduce the debt, pay for government operations. He is to be a presidential candidate in this election and win, because the expectations were so high across the political divide. And you can see that's exactly what's been happening. The government's been under a lot of pressure. Luckily, as we said at the beginning, before we started, the government has not even finished 1 year in office. It's got more than 4 years before it's going to have to. About the relationship between contributing and getting the house. People expect to have to pay this? Do they expect that those who pay, whoever pays, will actually get a house? Even from the president, where he said, everybody is contributing so that people who don't have a house or don't want a house, who can't afford a house on the private market, will be able to get one. It should be a form of patriotic donation, in a way. Just like taxes are. We pay taxes, we get services, but people who are earning a lot of money and don't use government medical services or send their kids to universities overseas and pay for all of that. 2/3 support it, 69%. Sorry, a quarter. Only a quarter support it. 2/3 oppose it. Beg my pardon. Even among people who are pro-government, more people oppose the program than support it. Only 40% say they do, 54% say they're against it. Tugitigane na isi maoni kana riboti ya mawoni kĩama kana gĩkundi kĩa tiba rĩu tũkĩrongoreria ingĩ na nĩ atĩ makĩria ma makanitha 900 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩbangĩte mũngano wa kiumia kĩmwe kũrĩa kana gũkũ bũrũri-inĩ na muoroto wa gũkorwo magĩkĩra kana kũhe mwĩhoko a Kenya na arĩa makĩgũmĩirwo na njĩra nene nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Kĩgomano gĩkĩ na kĩrĩa kĩragĩtongorio nĩ mũhunjia ũmwe kuma bũrũri-inĩ kana ũĩkaine ta Yonghun kuma bũrũri-inĩ wa Korea kĩragĩtabanio kana gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩtabanio thikũ 3 gũkũ kanitha-inĩ wa Sitam na thutha ũcio magagĩkorwo magĩtabania mũcemanio mũnene kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Jakaranda. All Africa, rise and shine. God is going to use all of the leaders in Kenya. I believe that Kenya is one of the most important countries in Africa. From Kenya to all African countries will be evangelized. There is no hope. We find in Jesus Christ. I'm here to preach about Jesus Christ. Bishop Peter Njao, I work with Evangelical Alliance of Kenya, Nairobi chairman. And this meeting is organized by all evangelical churches. 900 denominations are involved from all over the country, from our 12 million members. We are going to have this great meeting. The conference begins on 5th, 6th, and 7th at Sitam Valley Road. Christ is the answer. And then we shall have, therefore, we need to ask people to come, because the man of God has come with a message of hope. We know right now every Kenyan is hopeless, but we know that Kenya needs a lot of hope, and we need a lot of people to be given hope to live. We are looking forward for the impartation of pastors, at the same time looking forward to a Hope in Kenya crusade, where we are going to speak hope to Kenya in this particular season. This is his 3rd time, but he's the founder of Dr. Gikunjuro was here 30 years ago, and he passed on 2 weeks ago. So
he's the senior pastor, and he's the one who is taking care now the church in the world with the followers. Tugetigana icio otina ni ati agoria akia za matongoretio ni mwandiki munene wa Cliffas Maranga ni hinyiririe bata wa kumenyererwo orodo mwe na guturio gwa ciama cia kiuteti na makeria matũra-inĩ handu ha gucininaga na guciriukagia oriria ithurano cia gikuhĩrĩria aritie ũũ hĩndĩ ya wandĩkithia werũ wa memba a kĩama gĩkĩ na kũrĩa mũhiũria mũcarisa wa kana wa arĩa aingĩ bunge-inĩ nĩwe Silvanus Osoro orodo mwe na mũbunge wa Kitutu Chache magwĩkinyĩtie mĩhang'o-inĩ ĩno. Chama sisi kama viongozi wa sehemu hii ya Kisii, we want to support the government of the day. Tukuvunja sheria yote wakati tulikuwa tunapitisha finance bill kule bungeni. We follow the participation, tulifanya kila kitu. Tunaomba tu court kwa heshima, muangalie hizo kesi at their own merit. Muziangalie tu vizuri. Msiwe mnapeana tu expert orders mara moja. Mnatuita tunafanya interparty hearing. Kila side inaongea maneno yake alafu mnapeana ruling. But all these people in front here have worked with me. I can't be their enemies. The president is my friend. So when you see me criticizing him, it's not that I hate him. I just want him to listen to me. So tumesema tunaenda kuwa na grassroots elections za chama cha UDA. Sisi kama chama cha UDA tumesema hatutakimbia baada ya uchaguzi. Tukimaliza uchaguzi, chama kinaendelea kuwa imara. Kazi ya chama haitakuwa tu wakati wa uchaguzi peke yake. Hata baada ya kuunda serikali, chama paka iwe imara. Na nataka kuambia mahakama pia, musiwe mnaletewa kesi zote kwenu, inapoteza maendeleo, inapoteza masaa ya maendeleo. Kwa hivyo tunataka kuambia mahakama, mfanye kazi kwa haraka, mumalize maneno ya finance bill, tupitishe ili wananchi waweze kupata yale maendeleo walimuuliza Mheshimiwa William Ruto na Rigathi Gachagua. As it is now, Mr. President, I urge that the IBC panels proceeds waendelee na kazi yao. Kwa sababu wakati huu tumekaa hapa, kuna maeneo bunge ambayo yana kura ambazo zinatarajiwa. Hatutaweza kuendelea. Thank you so much, Bwana Heschi. Na wanakigwa rugambi rugakimenya hatikiri undu ngetiga gugicenjia kiratu na gwikira ciarafa tugakiyuka nginya kuri iharo-ini citu na kuo tukirore uria maundu magiikarite na ni ati niwe nyabara wa kirabu kihambataga ngarangano cia Kenya Premier League guku bururi-ini niwe Zedekia Ziko Otieno nigitanyitwo kuyeheria kana kwehera kirabu-ini giki na ni thutha wa kandarathi gukorwo ikiinikirira muthia-ini wa kimera giki. Ziko atungatite kirabu giki handu-ini ha miaka 10 haria atakiri na wendi wagikorwo agithie na mbere kana kwandikithia kandarathi ingi. Na nyabara uyu uria ni wa gukorwo wa miaka 54 anagitungata ta kana anagitungata ta coaches kuria kana kuria timu-ini ya bururi ya kabira yukene ta Harambee. Uria wari nyabara wa kirabu kia bataga ngarangano tigane na mbitika cia guku bururi-ini na ritu kirongoreria mbitika cia kuria ruraya na ni ati uria wari nyabara wa kirabu kihambataga ngarangano cia English Premier League kuria kirabu-ini kia Liverpool ni Steven Gerrard ni atanyitwo ikorwo agithamira mwena wa Saudi Arabia na uu ni thutha wake kwandikithio ta nyabara wa kirabu kia Al Ettifaq. Nyabara uyu uria ni wa ukorwo wa miaka 43 akoretwo nja wa mbitika cia kagi thutha wake gukorwo agifutwo ni Aston mweri-ini wa Oktoba mwaka muhituku.
Haya, na riboti iyo igie mbitika cia English Premier League nĩ yagĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa tũgĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV Gikunjuro kia mohoro. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wawe gũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ na gũtwĩhokera wĩroreri wakwo ndagĩka icio 30. Ngatho cia mwanya mũno na arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro kuma andĩki aitũ a mohoro arĩa magĩikarĩte cemba gũgĩtigĩrĩra kana gũgĩtigĩrĩra gũtikĩrĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũragĩkũhetũka oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Tikario Wandu ati niwe kana niwe producer wakwa mũthenya wa ũmũthĩ na mũndũ ũgwĩtwo Titel makĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Timika magakĩndeithĩrĩria ũrĩa mwena wa mwerekeri nake mũndũ ũgwĩtwo ti Aizo hakiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo graphics. Ngatho cia mwanya mũno nginya na arĩa magĩtigagĩrĩra atĩ nĩtwakinya kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na njĩra ĩgwete, mũndũ ũgwĩtwo ti Alexis, mũndũ ũgwĩtwo ti Eva, acio othe timu ĩyo yothe, na ngatho cia mwanya mũno kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo ti wa Boy wa Njau the sports girl. Ngatho cia mwanya mũno tũgĩcemania rĩrĩa cirĩ kĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ngĩkũrehere mangĩ marĩa magĩkorwo makĩyumĩrĩtie na magakĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi. Gukenare nĩ arĩa marĩ na kĩeha nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha nĩ ũndũ wa gũcakaya na arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Rĩu ceceni ya Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe kamweke ga gũtangathithia kĩmenyithia kĩa mwendwa waku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera email nĩyo sales@lookuptv.co.ke kana kũgerera namba ya thimũ nĩyo 011-043-0158. Nao endwa aitũ maroma ma kwega kũraga. Kabuni ya uigithia na wendio wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes ni kabuni ĩkũranĩire na njĩra nene. Nĩtũheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma uigithia hamwe na wĩgwatĩri wa nyũmba na thogora mũbacĩrĩre. Na rĩu nĩtũrugũrĩtie tabarĩra ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kũndũ kũhoreru na kũndũ gũkuhĩ na taũni ya Malindi. Mũgũnda ũyũ ũrĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie motungata ma mũingĩ ta mathukuru, mathibitarĩ, kwĩna thitima, maĩ maingĩ kinyanagia ma kũrĩma, barabara njega cia rami na kũndũ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũrĩ na mweke wa gũkenera ũkengu wa iria, mĩkawa mĩnene ya kĩmabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thiĩ ritaya ya tene ũtekũgiĩka na wĩhurĩrie buroti ya mũigana wa eithanĩka na ciringi 99,000 na ina ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cici ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0207992215 ona twandĩkĩre WhatsApp nĩ ũgĩbogwo 724122215 kana ndũmĩrĩri kũrĩ rũrenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kũrĩ info@miziziafricahomes.com. Wabici citũ ciĩ mwena wa Westlands, Watamu Court Room 3 kũng'ethanĩra na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩhe onjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ.
na to uguo tu Infinity Industrial Park ugitiri ni mugacirithia owega kuona kwina arangeri aria mathiurukaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV mai canteen na handu ha mwanya ha kuhuruka. Kwina fiber optic cable njira cia kuonereria giko kana siwa na thitima ni cia 3 phase koguo kambuni yaku ndingigea na thina wa unyihu wa thitima. Mweke ni uyu na no wigithie guku Infinity Park na thogora mubashirire owega wa ciringi 3,569 o futi miena yothe. Tucerere biashara-ini itu Eastern Bypass kana twandikire email kugerera infinityindustrialpark.com. Hihi ni ukoretwo githumburwo ni mwiri kana ugathenio ni murimu ta arthritis, gutengera gwa thakame, murimu wa cukari ona kana hihi kwaga hinya wa undurume, kuimba maguru na guturagwo ni mugongo, uritu mukiru, mwiri kunogerera na mirimu ingi mingi. Riu tiga kumaka ringi amu ithwe AG Nutrition International Company ni turakurehera kihonia. Hamaritwa njitagwo Milka Jerry Wairungu kuma kwa kambuni ya AG Nutrition de mutaramu wa mirire miega kuria kambuni yo ngoretwo ngiteithia andu kuringana na mathina mao ma mwiri ta murimu ta arthritis, murimu ta diabetes, murimu ta high blood pressure na mirimu ingi mingi. Ni ngoretwo ngiteithia andu through supplements itu iria ngoragwo nacio ngamateithiriria na ngamahe kihonia kia mathina maria menamo. Kwa uhoro makiria araniria na ithwe kuhitukira kifugu mugwanja kifugu imwe 666 mugwanja 299 na no tucerere wabici-ini citu mwena wa Githurai 45 Mag Muguga, wabici-ini ya Kayole ona kana Manyanja Business Center. AG Nutrition International Company, feel better, look better, live better. Hallelujah. Ngai ni amwendete, Ngai ni mwega. Ni thengio twanyitanira muthenya wa muthi. Uyu ni Pastor Martin. Na ni njui ni unjiguaga tabarira no itu ya riri wa thumbi. Ni tabarira ina kirathimo, ni tabarira rathimite andu ingi. Ni thengio ni andu aria othe matwandikagira magitwira ni mararathimwo, magitwira Ngai ni amwendete. Muthenya wa muthi ndiracokia Ngai ngatho ni tondu wa Muthingi TV ni gutuhe kanya gaguka kwaria na inyue ekege kwire kinde kimwe kio kia Ngai ni kiega na nilimwira always that God is well able. Gutire kindu kiremaga Ngai twara kwi Ngai na ninjui Ngai ni akumurathima. Ndamwira njitagwo Pastor Martin hujagia kuria itura-ini ria Gitengera na kanitha witagwo Revival Sanctuary of Glory. Rungu wa muthikabu witagwo Bishop Ken Kamau na Masi Kamau. Ngai aramurathima haria mari na ekege kwire kindu kimwe no tunyitanira na inyue Muthingi TV platforms the social media and in the social media either ni Facebook, either ni Instagram, Twitter, kana ogethie TikTok, YouTube kana kuria kungi ukandika tu @Muthingi TV ni kuona programs yao hau na ni njui Ngai ni akurathima na ndiracokeria Ngai ngatho ni arama tukwandikagira ati ni marathimagwo muno ni tabarire no itu ya riri wa thumbi na ni njui Ngai ni aguthina mbere na gugwikira riri gukuhe riri wa muturire waku na kindu kimwe njui ati ndungicera na Ngai agutigethi ndungicera na Ngai ara kurathima no nginya Ngai ara kurathima Ngai akurathime na gwike wega Ngai anyite guoko gwaku agarure muturire waku na ndirakena muthenya umuthi ati Ngai ni akurathima. Ndirenda kwaria horo wa kindu gitagwo provoking God's mercy kana gukoroga kindu gitagwo thacia Ngai muturire-ini waku. Ndui no koroge na attract thacia Ngai muturire-ini waku gukoroga thacia Ngai muturire-ini waku. Na ndira guthoma ibuku-ini ria Isaiah 38 kana Isaiah 38 no thome kwambia muhari wa mbere kinya muhari wa 6 no ni guthoma ciugo ciganona guthoma verse 2 na ni guthoma verse 3 na ni njui Ngai ni akurathima guthoma na ikuna thome na githungu niguo ndora kinyara maratuthikiriria mataraigwa horo wa ikuna no manyite turathie turathoma ku Biblia igatirire Isaiah 38 verse 2 ira igatirire Hezekia kuigwa oguo ri akigaruruka
ruthingo-ini akihoya mwathani. Biblia ikiuga atiriri, then Hezekiah turned his face toward the wall and he prayed to God. Akaruka aigua atiriri ati ndi murwaru na ndikuhona thondeke nyumba yakwa. Biblia ikiuga atiriri akirora ruthingo akiririra mwathani akihoya muno. Akiuga atiriri verse 3, akiuga atiriri, mwathani ndakuthaitha ririkana ati nduire ndi mwihokeku hari we. Akimwira kindu kia mbere, nduire ndi mwihokeku hari we. Kindu kiu kingi akiuga atiriri, nduga akiuga number 3, nduire ndi mwihokeku mbere yaku, gitungaka gikaga maundu maria makenagia ngoro yaku na gwika maundu maria magukenagia na gutungata ngoro cia andu othe. So Biblia ikiuga atiriri, he mundu wetagwo Isaia agithii mbere-ini ya Ngai akira Hezekia atiriri, we murwaru, Ngai iga atiriri ndukuhona thondeka nyumba yaku tondu igukua. Akigua ruo muno, agigaruruka na kuria ruthingo rwari, akiambia kuririra Ngai. Eke ngugure kindu kimwe atiriri, ungikorwo ni maundu matari mega ri, kana wigue maundu matari mega ri, kana wirwo kana wingire seasons iria stari njega cietagwo unfavorable season, wikaga atia? Andu ingi mathiaga gucaria andu, no Hezekia athire gucaria Ngai. Ni wega hindi wakorwo ni maundu manene, he Ngai priority, thie kwi Ngai, tondu hena maundu utangihota kuthengia, Ngai no athengirie. No matter how the situation looks so bad, there is always a way. Ana kungikorwo kuhana atia, ana kungikorwo gukinyite mwico atia, Ngai gutire kindu kiremaga Ngai. Biblia ikiuga atiriri, Hezekia ari mundu muhinyiririe muno, na ari handu haceke, gutire mundu ungi ahotire kumutaithia, gutire mundu ungi ahotire kugarura uria Ngai igire, nowe angihotire kugaruruka athii kwi Ngai. Ere mwathani thikiriria, Jehova tondu ni ngwendete ri, muthenya wa mothe ri, ririkana Biblia ikiuga atiriri, agithaitha Ngai, egeragia guthaitha kindu gitagwo, he was provoking the masses of God. Na Biblia ikiuga atiriri, akira Ngai maundu matatu, akiririkania Ngai maundu matatu, na maundu macio nimo matumire tha cia Ngai cioka iguru ria muturire wake. Ndiu kana muthe no ririkanie Ngai kindu, rira gukwira atiriri, Hezekia ririkanirie Ngai maundu matatu. Kindu kia mbere kimena atiriri, ririkana ndari mwihokeku mbere yaku. Wewe mwihokeku mbere ya mwathani, hatire kindu kiaga ta kwihokeka mbere ya mwathani. Gukorwo wi mundu mwihokeku ni kindu gia bata muno. So Hezekia akira Ngai atiriri, Ngai ngoretwo ndi mundu mwihokeku mbere yaku, niki ungiririkania Ngai muthenya wa mothe, niki ungiririkania Ngai waneka muthenya wa mothe, hatire kindu kiaga ta kwihokeka. Biblia ikiuga atiriri, nake mundu wetagwo Hezekia ri akiririkania Ngai wihokeku wake, nake Ngai akigua. So kindu kimwe gia provokire kida cia Ngai ni kindu wetagwo wihokeku waku no guciririe cia Ngai muturire-ini waku. Kindu kiu kingi akiuga atiriri, I have served God with a devoted heart. Ati Ngai ngutumikiire na ngoro yakwa yothe. Ngai aroraga ngoro, ndaroraga maundu, ndaroraga mbeca, ndarora uria uraikara, ndaroraga nyumba, ndaroraga ngari.